Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwenyihiria muno ni tondu we niwe gikeno gitu na niwe thayu witu. Reke tukwihoke we nigetha tutwarane hamwe nawe. Reke tukwihoke we nigetha Ngai kigongona kiama utuhuthirie rugendo ruru. Reke tukwihoke we tondu tungikwihoka rugendo-ini ruru no ruhuthe munene wa nene. Ritwa riaku rirotugira we Ngai kigongona githeru. Uyuirwo ni tha no tugi no kaiyurwo ni uhotani maundu-ini mothe. Nitwahoya gutherio na kwamurwo niwe utuku wa muthenya wa umuthi. Nitwahoya kuiguirirwo tha niwe ni tondu ni uri hinya na wi mwihokeku. Nitwahoya utwarane hamwe na ithuĩ ututherie no twamure no turirikane ni tondu twi wira wa moko maku. Ritwa riaku Ngai witu kigongona kia matu-ini rirogocwo muno. Ritwa riaku rironeneha muno. Twiga wi mutheru hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Twiga wi mutheru Ngai kigongona kia matu-ini. We ni ugocagwo guku thi guothe no kagocwo matu-ini. Ngai kigongona kia matu-ini athuri aria 24 na ciũmbe iria i muoyo na araika matu-ini Ngai kigongona gio thingu no theru matũrĩtie nyĩmbo tũnua-inĩ twao makiuga hosana guthera kũrathimwo niwe mũrũ wa Daudi. Nducenjagia kana ũkagarũrũka na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Ndũragio irũngo nĩ mũndũ ũgĩũka kũhingia na kũruta wĩra waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We niwe mũhuri wa mbeũ ũrĩa mũnene. Wahurire mbeũ ũrĩa ũkwenda cikĩmera ũrĩa ũkwenda ũgĩcimenyerera ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani waku. Mahinda maria wari guku muhuro wa riũa wainainagia athamaki ona ukainainia nginya thabatu iria andu mehokete na iria megwatĩire. Ngai kigongona kia matu-ini kigongona gio thingu no theru mawatho ma ũndini maria megwatĩire ni mainainire. Ngai kigongona kia matu-ini ũthĩnjĩri ũrĩa wari kuo ni wa ũinainirie ni tondu ndũragio kĩũria ni mũndũ. Ũkĩharagania meciria ma mũndũ, ũkĩharagania meciria ma mwĩrĩ na thakame, ũkĩharagania magongona mothe mandira hugi, ukiharagania magongona mothe ma uiti wa thakame, ukiambwo mutharaba iguru ariwe ugituika gaturume keriri. Ritwa riaku rirotugira Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakunenehia ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ ndakwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ tabarĩra-inĩ ĩno programu-inĩ ĩno. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndatheria meciria ma andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndamaiga moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩithie ũmatungate no mamenyerere. Kigongona giki ni giaku Mwathani ukanigetha uthamake thiini wakio. Roho wo hinga muthamaki wa thamaki, roho wothe utumagwo ni mundu na mucukani niguo ndiraregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ni wega ni tondu wa kĩoneki gĩkĩ, ni wega ni tondu we ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotoma, ndwambagĩrĩria wĩra ũkũhotwo, wambagĩrĩria wĩra ũkũruta na ũrĩkie. Kĩambĩrĩria kĩa wĩra mwega niwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthabibũ ũrĩa mwega niwe utigagĩrĩra mũthabibũ ni wahandwo, niwe utigagĩrĩra mũthabibũ ni wamera, niwe utigagĩrĩra mũthabibũ ni wahihwo ndibei, na niwe utigagĩrĩra thabibũ na ndibei ni ciahũthĩrwo ni andũ arĩa Ngai kĩgongona kĩa mawathĩrĩirie makorwo makĩrĩa kuma mũthabibũ-inĩ ũcio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We niwe mũthamaki wa thamaki, we niwe Ngai ũrĩa tũkwenda mũno, we niwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra mũno. Mahinda maya kũrĩ na ũgwati na kũrĩ na mũtino, we niwe mũtheria wa rĩera rĩrĩ, we niwe tũkwĩhoka na niwe twetereire kuona. We niwe Ngai ũhotani witũ. Rĩera rĩrĩ tũrahũthĩra nĩ rĩaku tondu korwo nĩ rĩa andũ tũngĩanathimirwo, no nĩ thengio mũthamaki wa thamaki tondu we niwe mwene rĩera. Nĩ thengio nĩ tondu we niwe ũkũrĩtheria, we niwe ũgũtũma njĩtĩkĩrĩke rĩera-inĩ rĩrĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. We niwe ũkũhera biba rĩera-inĩ rĩrĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ ahoi mĩhianano, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ devil worshippers, rĩera rĩrĩ no rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ gay na lesbianism, rĩera
rĩera rĩno rĩo rĩrahũthĩrwo nĩ andũ arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa mwathani wakwa torĩa ũtũũraga muoyo, ndarĩtheria na ndarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩrĩhũthĩra kwaria kiugo gĩaku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũnene waku, ngĩrĩhũthĩra kwaria ũthamaki waku, ngĩtĩkia hinya waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, na ũhotani waku nĩ mũingĩ rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndwaiguire kũhotanĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku Danieli mahinda marĩa ehingire kũrĩa na kũnyua thikũ 21, ũkĩmũtũmĩra mũraika Mikaeli ũkĩmwĩra ihoya rĩaku Danieli nĩ rĩigue, o rĩrĩa ũturirie maru na wenyihia, ũguo ihoya rĩa Danieli rĩaiguirwo thikũ ya mbere. Nacio ndaimono cia mũthamaki wa Persia nĩ ciĩharĩirie nĩgetha ciohe na ihotomia ihoya rĩa Danieli. Ngai kĩgongona kĩa mandaimono ciothe cia rĩera-inĩ, we ũtũmaga mũraika wa mbara rĩera-inĩ, rekereria araika aku a mbara moke na mahũrane na mothamaki mothe marĩa marĩ rĩera-inĩ, moke mahũrane na mothamaki mothe ma nduma, moke mahũrane na mahinya mothe ma mũcukani. Ndaimono ciothe ciambũrũrũkaga kuma marima, nĩcio ndĩracokia marima matarĩ gĩturi, nĩcio ndĩracokia marima-inĩ ma nduma, nĩcio ndĩraharagania na ngokĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguũrio ũrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa revelation ĩrĩa ũhete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra na ũnene waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgũtũũra tene na tene gũkũ mũhuro wa riũa na kũu matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we nĩwe mũrũi mbara njorua, we nĩwe mũrũi mbara woma, nĩ ũkũrũĩra eroreri aitũ, nĩ ũkũmarũĩrĩra na nĩ ũkũmahotanĩra arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ũkũhotanĩra Ngai kĩgongona kĩa andũ aku. Rũthĩrĩria wone bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ndaũneana moko-inĩ maku Mwathani. Ngĩhera mehia ma athamaki aitũ, ngĩhera mehia ma atongoria aitũ, ngĩhera mehia ma andũ aku thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ngĩkwĩra ũtũririkane Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rekereria hinya waku Mwathani kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na tondũ wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũhoyagwo na akaheana, wĩ Ngai ũthikagĩrĩria andũ ake. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ aku arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ kũrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ tũnyitĩte, andũ aingĩ nĩ matũrũthĩrĩirie mũno, andũ aingĩ nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ ithuĩ, no nĩ wega tondũ na ithuĩ twetereire kũigua kuma kũrĩ we. Musa ambataga kĩrĩma igũrũ ũkamũhe ũhoro, akaharũrũkĩria ũhoro ũcio kũrĩ ciana cia Isiraeli. Akorwo nĩ mbara agĩraga kĩrĩma igũrũ gatagatĩ-inĩ gake na Mũmisiri, ũguo nĩguo athiaga nage. Akorwo nĩ ciamagĩra kĩrĩma igũrũ nĩgetha morirũ moneke bũrũri wa Misiri, ũguo nĩguo athiaga na ageka. Ndetigagĩra mũthamaki Firaũni, ndetigagĩra Mũmisiri ũyũ, ndetigagĩra mũhoi wa ndaimono ũyũ, ndamwĩtigagĩra kwaringanaga na kĩrĩa wamũnengerera kĩrĩma igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega na ithuĩ kĩrĩa ũgũtũnengerera kĩrĩma igũrũ, tũtigwĩtigĩra a Misiri, tũtigwĩtigĩra ahoi mĩhianano. Kĩrĩa ũgũtwĩra tuge nĩkĩo kuga, kĩrĩa ũgũtwĩra twaria nĩkĩo tũkwaria, kĩrĩa ũgũtwĩra tuohore nĩkĩo tũkuohora, kĩrĩa ũgũtwĩra twĩke nĩguo tũgwĩka. Nĩ tondũ rĩera rĩrĩ rĩ moko-inĩ maku, ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega nĩ tondũ wa mwĩhĩtwa ũrĩa twĩhĩtĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wambĩrĩirie thĩinĩ witũ. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra na nĩ ũkũrũgama. Na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, bũrũri ũyũ wa Kenya ndũgamĩte mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ Mwathani. Ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa athamaki aitũ, ngarũgama ithenya-inĩ igũrũ rĩa andũ aku a bũrũri wa Kenya, kuma ũrĩa mũnene kinya ũrĩa mũnyinyi. Eheria gũcaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya thĩinĩ witũ, eheria gũcakaya mũthamaki, eheria ruo rũrũ Mwathani, nĩ tondũ marakara maku no maingĩ. Eheria ruo rũrũ Jehova hĩndĩ ya mathĩna mũthamaki-rĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Guoko gwaku tondũ kwĩ hinya ti kuonju, nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ-rĩ. We Ngai mũthamaki wa thamaki, caĩra ciana cia ngenge, caĩra atumia ndigwa na athuri a ndigwa, caĩra anake na airĩtu,
airitu haria matari methahia no hoi wa mihianano haria matari methahia na andu anja Ngai kigongona kia matu-ini we uiyuritwo ni utugi ndarugama mwanya-ini ithenya-ini ria bururi uyu uturirikane no twike wega kona ciothe inya mwathani kuria itugi cia bururi wa Kenya ikinyite Ngai wakwa muthamaki wa thamaki hotanira bururi uyu tuiguirire tha ni tondu ni uri hinya tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku haruruka wike maundu ma kugegania garura meciria ma andu aku garura muonere wa andu aku umenye ni ihinda muthamaki ria guthaithana na gukwambararia muno na gugutia muno na gugukumia mamenye na mataukwo nigetha Ngai kigongona gio thingu kigongona gio theru mone ukiruta wira waku no kihotana Mikaya wa Imura ni kuirwo irirwo no kiugo giake nikio kiari no hotani ni kuri na thinjiri Ngai anene ni kuri na anabii anene ni kuri aria marahoywo kirira no Mikaya ndangioneka no tondu wewe Ngai niwe wi haria uhithite Mikaya waku ni tondu wa undu uria ugitukorete ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirotugira ni ndakwinyihiria muno munene wa nene we muthamaki wa thamaki we Ngai uyu ni tha harukia hinya no hotani waku wewe Ngai muthemba uria mwega ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndarigicĩria bururi uyu wothe na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno we gaturume kari riri we hotanaga thi ino yothe we wambirwo gukigia nduma gukigia githingithia matioimire hau matetikitie na makiruta uira na tunua twao makiuga ti theru uyu oima muru wa Ngai riria rikirie gukua riria rikitie kuingirio kaburi-ini riu niguo matumurire tunua twao hoguo tiga monire ndumari tiga kwageire ithingithia ri matingionire na matingĩiguire na matingĩaririe ati ti theru oima muru wa Ngai ni thengio ni tondu ni wikaga undu wa gutuma andu makumenye ni thengio ni tondu thi ino yothe ni wikite undu wa gutuma thamaki makuinamirire wa gutuma muige wi Ngai ngari citu tucigite parking manyumba maitu tutiracera thiini wamo migunda itu ya ngano tutiramecerera migunda itu ya mbembe tutiramecerera tutiranetie macembe tukamacokia mothe thito cabi cia ngari tukaiga cabi cia manyumba tukaiga nigetha tuone hinya nonene waku ndege cigitwo ma parking we Ngai muthamaki wa thamaki thi yothe ni menyete wi Ngai thi yothe ni menyete wi Ngai thi no yothe ni menyete wi Ngai ni ndakunenehia muno ni ndakugoca muno ni wega Ngai kigongona kiama ni tondu wa guuri uria tuhete ni wega ni tondu wa kwaria kuria waritie ni unjariirie no horo muritu ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ndarugama mwanya-ini na ithenya-ini ngikwira uririkane andu aku ngithaithanirira andu aku ngikwira ni sori ni tondu ni ithuĩ twihitie tukoina maathani maku 10 tukagerera njira itangigugocithia tugeka maundu mari magigi Ngai kigongona kia matu-ini ni ithuĩ twihitie tukoina njira ciaku tugeka maundu ma mwitio tugeka maundu ma kwigana tugeka maundu mari no hinga no ni tuherete maya mothe mwathani mihianano ya na barara bururi uyu athamaki makionagira thakame ya na itika ya ciana athamaki makionagira kwanagia na ikuo nyingi nginya cia mwaki wa maguta athamaki makionagira no matituirie kirira kuria thinjiri Ngai yaku kuria arabi yaku ni thengio muthamaki wa thamaki hona riu ngoro ciao no nyumu tondu ni mari na hinya wa madagitari ni mari na ugi wa madagitari ni mari na hinya no taoku ni kuri kuria gwethetwo gwa kuiga aria arwaru no gutire kuretho gwa kurugamia kigongona giaku ni ndagutia na ndakwinyihiria tondu ugutigirira kigongona giaku ni kiarugama ugutigirira wira waku ni warugama ni tuhangite na njira nyingi ni tuigite irio thito ni tuigite irio makumbi ni twihaire mwathani no riri Ngai kigongona githeru gutiri gindu muthamaki ethete kuria guguthio kuhoerwo kuria guguthio gwitanwo nigetha igongona rirutwo ria kwinyihiria Ngai uyu Ngai utacenjagia no tagarurukaga riu mari ona kahinya kanini riu mari ona kauge kanini no ni ngugutia Ngai wa iguru
tondu no kwirorera urerorera maprofesa mari wabici makiina ugi wa muri we no gutheka uratheka we no gutheka uratheka nindagutia Ngai wa iguru ugi waku tutingĩũiganania na ugi wa mandagĩtarĩ ma mũhuro wa riũa umenyo waku tutingĩũiganania na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no nĩndakwĩnyihĩria mũno ngĩmenya we nĩwe Ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe rĩũrĩro ritũ nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ tha nĩ thengio Ngai we ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ ũriri riri waku nĩguo ndetia hinya waku nĩguo ndetia na ndahoya ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahoya ndikae kuonekana nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ nĩ maroho marĩa maragũraga mahinya marĩa mamakagia thamaki mahinya marĩa mamakagia andũ aku Jehova mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hĩtĩkĩra kũhitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ no rĩa ũnjĩrĩte ndũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri ũyũ mwathani ũrĩa ũkũhotithia nĩguo ngwĩka ũrĩa ũgwathana nĩguo ngwĩka ũrĩa ũkũnjĩra njuge nĩguo nguga na tondũ nĩ ũrĩ hinya mwathani ndahoya roho wa ũũgĩ ndahoya roho wa ũtaũku ndahoya roho wa ũmenyo na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki ĩka maũndũ manene twanarũgama na bũrũri ũyũ tũkona ũkĩhotana twanaria maũndũ bũrũri ũyũ tũkona makĩhinga wana tũguũrĩria maũndũ me thĩinĩ magoka makahinga mwathani twĩroreire na maitho maitũ nĩ ngatho we Ngai tondũ na rĩu ndũtũhithĩte ndundu nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ thengio we Ngai ũiyũirwo nĩ tha nĩ ndĩramenya kũrĩ o ũndũ ũgwĩka rĩrĩa ũronire gĩkuũ kĩa Lazaro ũrĩ bũrũri wa Bethania ũrerire arutwo aku nĩtumagarei nĩ tondũ Lazaro nĩakomete toro no ngĩrĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩrĩa ũrakinyire itũũra rĩu arutwo matiramenyaga nĩ toro ũrĩkũ ũrakometwo nĩ mũrataguo no rĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrakorire gũgĩcakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũracakaywo bũrũri ũyũ nĩ ũrarĩrwo bũrũri ũyũ wĩna ruo no nĩ ũrerire Mariamu na arĩa othe maramũrigicĩirie na arĩa othe marokĩte gũcakaya atĩ we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka na gũtirĩ ũgũkinya gũithe witũ atagereire harĩwe we muoyo wa gũtũũra we muoyo wa gũtũũra heana muoyo bũrũri-inĩ ũyũ heana hinya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ tondũ we wĩtagwo iguano we Ngai ũheanaga riri we ũriũkanagia nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndakũnenehia mũno tondũ nĩ ũkũriũkia kĩrĩa gĩkuĩte nĩ ũkwarahũra kĩrĩa gĩkomete gũtiramakania kana nĩ kĩnungĩte we ndũiguaga thithi na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ harĩa maracakaya maritharĩ maheo guũrio na nĩ waririe kiugo kĩritũ atĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ mũrũ wa nyũkwa nĩ arĩũkĩra rĩngĩ githĩ ndikwĩrire wĩtĩkie atĩ we nĩwe muoyo atĩ niĩ nĩ niĩ muoyo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twetĩkia we nĩwe muoyo we nĩwe ũhotani we nĩwe kiugo kĩa ma we nĩwe kiugo gĩa ũtũũrania twĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũthingu nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩa ũtheru we nĩwe muoyo we nĩwe kũriũka we nĩwe ũgitĩri na ũgitĩri waku nĩ mwega ũgitĩri waku nĩ ũmenyereri waku nĩ mwega moko maku moĩ kũharagania nĩ moĩ gũtira wega nĩ moĩ gũtungumania nĩ moĩ gũtira wega maya moko nĩ motwerirĩria gũkorwo twĩ moko-inĩ maku moko matheru moko matarĩ ũhinga moko matahana mathamaki a thĩ moko matahana ma andũ a thĩ moko moĩ kũbacĩrĩra moko moĩ kũmenyerera rungu rwa ithagu rĩaku-rĩ nĩho tũgũikara mũthamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũnene wa nene tũhe roho wa ũũgĩ na ũtaũku ona korwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra no nĩ ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka tikairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo nĩ gũkinyaga gĩgaku rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehete ari yakwa gwetha wĩra nĩ ũkũhota wĩra tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanĩrie koguo ũnjĩre o wega nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi
ndikwenda kuigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Ni o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV, nĩ kuga na gwĩka. We mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Wainaina, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tugakorwo namo tarĩki 5 mweri wa 9 mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwĩwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Igithiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũkuĩrĩrwo nguĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na ngehoka Jesu Kristo na ngetĩkia thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ nĩyo ĩthambĩtie na ĩgatheria. Guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩaku, guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩakwa. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mahoya ma hwaĩ-inĩ. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa Ngai, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa Mwathani. Mwathani arogocwo. Tũrereganĩte nawe mũthenya o ũmwe wa mũthenya rũcinĩ, na no nyende ũndirikanie ibuku rĩrĩa twathomire rũcinĩ rũu, ũndirikanie kiugo kĩrĩa twaririe rũcinĩ rũu, tondũ ti itherũ mũgambo nĩ wakinyĩrĩire andũ a Ngai, na nĩ andũ anyinyi mũno arĩa Ngai athurĩte na akamũra, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩharagĩrĩrio ũgĩciria nĩ kĩa andũ aingĩ gĩgakorwo nĩ kĩa mũndũ ũmwe. Nĩ ngwĩraga nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndaharĩrĩirie kĩhunjio mũno njĩtĩtwo kũndũ crusade, na tũkehinga mũno, ngehinga mũno naniĩ, na nĩ twehingĩte thikũ nyingĩ, tondũ twehingĩte thikũ 21, na nĩ twamenyaga andũ no megũgĩũka crusade kũrĩa ndetĩtwo. No ngĩkenera Ngai mũno na ngakenera Ngai mũno tondũ nĩ atũhotithirie kwĩhinga. Nĩma nĩ Ngai amũrathime. Mĩrĩ Ndirango nĩ nyitire riboti yaku, ũguo Ngai akũrathime. Nĩ tũgũcoka ibuku-inĩ rĩu rĩa Isaia 19:16. Tukĩhinga kũrĩa na kũnyua mũno nĩ tondũ wa crusade, alafu no tweigua twakĩrĩo vijana, na nĩ kwamenyekaga, nĩ kwaiguĩkaga, nĩ gwatangathagwo nĩ gĩthiri ũroka, nĩ mũhunjia gĩthiri ũroka. Bwana asifiwe sana. Rĩu andũ othe magakiumũrũrũka mũno. No thutha wa kwĩhinga thikũ 21 na kũhoya Ngai mũno na kwĩharĩrĩria kũingĩ na gũcina njuĩrĩ na ikombe, crusade ya thikũ 3 kwahonokire kahĩĩ kamwe Sunday tũkĩrĩkia. Ndũrĩ wona mũndũ warakarĩte ũguo, kahĩĩ kanini. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio nĩ wandakaririe mũno. Ndigagwo atĩrĩrĩ, kana nĩ mahoya itanahoya athuri mahonoke, kana nĩ mahoya itanahoya atumia na anake na airĩtu mahonoke, no ndiaririkanaga ti niĩ honokanagia, nĩ Ngai. Ngĩrakara mũno na ngĩtũkoyana mũno, na ndĩnyitĩte kĩeha tondũ ũrĩa guokĩtwo andũ manjĩraga kiugo kiuma kĩega, no niĩ nĩ ngwetagĩrĩra kũhonokwo, no gũtiahonokirwo. Nĩ mũndũ ũngĩtiga kahĩĩ kamwe. Ngĩũria Ngai ciũria nyingĩ mũno. Tũrathiĩte kũna ũrahonokirie andũ 70 na gũtiokĩtwo ta gũkũ gũkĩtwo maita 5 ma kũu. Rĩu ndinamenya nĩ kĩĩ gĩũru, na nĩguo ngũhunjagia ngũkomaga nginya kĩgongona-inĩ, andũ acio matinona ũguo. Gũcoke kũhonokio kahĩĩ ga standard 3. Ngai akĩnjĩra niĩ ndahonokia kĩrĩndĩ na ndahonokia kanitha wakwa. Bwana asifiwe sana. Mwana ũcio tondũ arĩ standard 3
ainũka mũciĩ nĩ ahonoka. Brother ciake ciothe ciarĩ makanga, angĩ marĩ na makĩambĩrĩria kũbuata kanitha. No ndakwĩra nĩ mahonokire othe. No mũthĩ mwana ũcio ndĩmwĩtaga mwana na twatiga kwaria, akoragwo bũrũri wa Botswana akĩhunjia Ngai kũrĩa kũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. No niĩ nĩ ndanegenaga tondũ ndaroraga ngona, alafu nĩ twakoragwo na macindano nĩ kĩhunjio kĩaiguo mũno andũ mahonoka. Mwĩtĩo ũcio twarĩ naguo. Nigetha tũkinye haha tũrĩ metha-inĩ ĩno tũikarĩire rĩ, tũrĩ athomithie nĩ Ngai, tũrĩ arute nĩ Ngai. Ona twakorwo no tũkoragwo na mageca, no kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atũrutĩte agatũthomithia na gĩthomo kĩritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, ariũ na ithe witũ. Wahota kũrekereria message wĩcirĩtie nĩ andũ aya othe, no igakorwo ĩna andũ 5 tu arĩa Ngai arenda maigue, makue na manyite mũrigo ũcio. Acio angĩ ihinda rĩao rĩathĩrĩrio rĩkinye. Bwana asifiwe sana. Ngai aratwarĩirie ũhoro wa gwaka kĩgongona Misiri, na kĩgongona gĩkĩ gĩtiataũkagwo nĩ a Misiri, na kĩarĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ndũmĩrĩri ĩno no ndĩmĩneane ndĩcirie andũ othe nĩ maigua na nĩ manyita. No ũgĩcoka gũthiĩ keheri-inĩ ũkerwo nĩ Ngai nĩ andũ 5 nyuma na bata nao, nĩ andũ 7 nyuma na bata nao, nĩ andũ 10 nyuma na bata nao. Bwana asifiwe sana. Nio ngwendaga meigĩre mũthithũ wa kũruta magongona, ti andũ othe. Bwana asifiwe sana. Nio ngwendaga maigue na manyite, tondũ ĩrĩa ĩrĩa marĩ ĩna ũru, no ũru ũcio Ngai nĩ ekũmathara na Ngai nĩ ekũmahonokia, nĩ tondũ nĩ Ngai. Na tũkĩaria tũkĩrana tũtigakĩrwo nĩ thigiriri, tondũ maandĩko moigaga thiĩ harĩ thigiriri we kĩgũta gĩkĩ ũgacũranie mĩtugo yayo, ũthiĩ wone thigiriri nĩ yoyagĩra kandũ kayo ĩkeigĩra hĩndĩ ya ũgwati yakinya. Ngai akĩaria na mũgambo mũnene mũno, na mũgambo ũcio ti mũthiru matũ-inĩ makwa, atĩarĩria andũ aya no mere nĩ niĩ Ngai ũrĩa ũhandaga kĩgongona thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Moimagare mathiĩ mandutĩre bũthi wao, mandutĩre ũtonga wao, marute magongona mao mĩthithũ-inĩ yao. Nĩ ndĩroka kũmarathima, nĩ ndi ũrĩa ndĩrenda kwĩgocithia nao. Andũ a Ngai ngĩigua nĩ ndarekereria message, na ngĩigua andũ othe nĩ mamenyita. No thutha wĩkara Ngai andeheire andũ 7. Nĩ niĩ ndĩrathura andũ aya, nĩ niĩ ndĩramũra andũ aya, nĩ niĩ ndĩragitĩra andũ aya. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩmwe njatha-inĩ nĩ nderire andũ moke tũhoere, ndona mwaki mĩciĩ-inĩ na ploti-inĩ, na ngĩmera moke tũhoe. Andũ makĩrigwo mĩciĩ mwaki hau, na nĩ twahoire mũno. Mũtumia ũcio na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ, nĩ secretary witũ wa kanitha wa njatha-inĩ, na nowe secretary mũnene makanitha mothe. Bwana asifiwe sana.
ngimera tekai uguo i muhoere nginya ciana cia brothers cianyu sisters cianyu amamu wanyu muregane na ikuũ cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Na andũ makihoera brothers ici ngimona ko mutieranagĩria muhoere hoera nginya sister waku ucio mutaranagĩria tondu Ngai araria ũhoro wa mwaki. Makihoya muno. Ucio secretary niwe wari wa mbere kuruta wĩra kwa brother yake kunyitĩte mwaki na kwĩna twana tũnini nĩ gwatharirwo ciana na itiahutirio indo itikana kũmakie. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩringa kĩama gũkiuma mwaki nyũmba ĩngĩ haha Mathare North. Mũcirika waikaraga kuo akĩhũra thimũ akĩnjĩra Bishop Ngai akũrathime tondũ ti itherũ gwakwa nĩ kũnyitire mwaki na gũtinamenyekana kũrĩa umire, no ciana itinahutio, mũthuri ndanahĩa, maũndũ mothe nĩ mega. Kwĩ maũndũ mũndũ aragia makoneka ta maritũhĩra andũ, na sana ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Ngai agwĩrĩtie na arĩtie ũritũhagĩra andũ arĩa Ngai arenda kũhonokia. Mũndũ ũrĩa Ngai arenda kũrathima, mũndũ ũrĩa Ngai arenda kwambararia nĩwe ũritũhagĩrwo nĩ rũgendo ndagĩka-inĩ cia mũico. No nĩ ngũhoera ngoro cianyu, nĩ ngũhoera meciria manyu mũtikae kũritũhĩrwo nĩ ũhoro. Ngai witũ nĩ Ngai. Twathomire ũhoro wa Isaia 19 na nĩ ngũcokera rĩngĩ kiugo gĩkĩ tondũ ũguo nĩguo roho wa Ngai arenda. Tũtanaingĩra kũguũrĩrio 14 ona haha twaingĩragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, reke njokere kũguũrĩrio Isaia 19 kwambĩrĩria 16. Ngũririkanie rĩngĩ na ngwĩre rĩngĩ tondũ namba ĩrĩa Ngai orotete namba 7 8 na 9 ndirĩ ĩrakinyanĩra, no kũigua nĩ ũiguĩte, gũtaũkwo nĩkuo tarĩ ũretaũkwo, na nduonaga Ngai ta kũĩ kana ta gũthurĩte kana ta kwamũrĩte. Menya Ngai nĩ akwamũrĩte. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa kũinainia mabũrũri, na nĩ anjarĩirie ũguo rĩngĩ, ũhoro wa kũinainia matũũra na ũhoro wa kũinainia athamaki. Noguo nĩguo gũgũikara. Bwana asifiwe sana. Waya gũkorwo wĩ territory-inĩ ciene na igĩũka kũnũhwo ũiguĩte ndũmĩrĩri ĩno ndũngĩũnũhwo, no hingĩtie ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 19:16 nĩ gũcokera rĩngĩ, mũthenya ũcio rĩ Amisiri magatuĩka o ta andũ anja mainaine nĩ guoya nĩ ũndũ wa gũthũngũthio gwa guoko kwa Jehova mũnene wa ita kũrĩa akamathũngũthĩria. Jehova Ngai nĩ ekũinainia mĩhianano ariũ na arĩ ithe witũ, na ngũtarĩrie na njĩra ĩngĩ wĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhianano ĩyo ka, tondũ nĩkuo rutaga wĩra, nĩkuo rĩaga, nĩkuo nyuaga, nĩkuo wĩhumbaga, na ĩgĩũka kũinainio Ngai ndetĩrĩria kũinainia, Ngai ndetĩrĩria, Bwana asifiwe sana, kũrekereria roho wa guoya andũ aya mainaine ta andũ anja, nĩguo kiugo kĩroiga, nĩ ũndũ gũthũngũthio nĩ guoko kwa Jehova nĩ gũkinyĩte. Na wĩ hau
nĩ harĩ handũ hamwe, nĩ harĩ kũndũ gũgũthũngũthio kũrĩ na andũ amwe aitũ, no nĩ tondũ wa kũigua Jehova na gwathĩkĩra Jehova nĩwe ũkũhonokio wĩ mũndũ wa ũira wathĩkĩra Ngai ũrĩa arenda. Nĩwe ũkũhonokio wĩ mũndũ wa gũkinyia ndũmĩrĩri na uge nĩ ndaiguire, nĩ nderĩtwo na ngĩkinya makinya mana, tondũ na kũngĩthũngũthio ũthũngũthanĩrio hamwe nakuo, ona mĩthithũ ĩno twĩtĩaga nayo ndĩkĩgacĩra na ndĩgĩtuĩka ũteithio. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ nĩ ndirikanirio nĩ andũ aingĩ mũno ũhoro wa ũrĩa nderire andũ kanitha nĩ ũgũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ngĩra andũ mũmenyere mũno mũtikohorithie Baranaba. Bwana asifiwe sana. Tondũ hĩndĩ ya ũru nĩ ĩgũkinya, hĩndĩ ya maithori nĩ ĩgũkinya, hĩndĩ ya ruo nĩ ĩgũkinya. Ngĩmũrutĩra rwĩmbo ngĩmwĩra mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Tondũ kanitha ũgĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, kĩrĩa andũ mahumbĩtwo nakĩo nĩ kanua na ihaki, mahaki makaiyũra makanitha-inĩ, ahunjia makahakwo na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũguo ndũngĩhota kwĩra mũndũ ũcio ũrakũhaka na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova nĩ mwaki. Jehova nĩ mwaki, na nyũmba ĩrĩa Ngai aratwakĩra tũkũmĩingĩra twamenya Jesu Kristo nĩwe njĩra. Mwathani arogocwo. Ũguo maandĩko makoiga atĩ maina-inĩ nĩ guoya nĩ ũndũ wa gũthũngũthio wa guoko kwa Jehova mũnene wa ita, kũrĩa akamathũngũthĩria. Guoko kwa Ngai kũiga nĩ gũgũthũngũthia, nĩ gũgũthũngũthia. Guoko kwa Ngai kũiga nĩ gũkũinainia, nĩ gũkũinainia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndĩraririkanirio nĩ mũthuri ũmwe mũrata wakwa ũhoro wa service ĩrĩa twarĩ nayo ya anointing oil. Nĩ ndirikanĩtie ũhoro ũcio nĩ andũ aingĩ, no nĩ athuri arĩ mambĩrĩire. Kaĩ ti itherũ Ngai atwĩhokagĩra ũtungata tondũ mũthenya wa ũru nĩ ũroka? Rekei ndĩmwĩre, Ngai ndahithaga andũ ake ndundu, na Ngai ndatigithagĩria kwarĩria andũ ake. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kuuga mũno atĩ Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai. Maandĩko makoiga guoya nĩ ũkũgwata andũ mũnene, no we nĩ ũhetwo ihinda ũkerwo nĩ Ngai, ndutĩra igongona, ririkana mũthitho waku. No ũharaganio na mũthenya ũmwe? We ũharaganio na mũthenya ũmwe? Indo ciaku iharaganio na mũthenya ũmwe? Ũru ũkĩte. Na tondũ Afilisti me wĩra-inĩ mũritũ, Akalidei me wĩra-inĩ mũritũ, we igua mũgambo wa Ngai na wĩtĩkie Jesu Kristo nĩwe njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa raini ya 17, bũrũri wa Juda ũgatuĩka ta wĩ itua-nda harĩ a Misiri, nake mũndũ o wothe wao ũrĩa ũkagweterwo ũhoro waguo nĩ agetigĩra nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jehova mũnene wa ita acirĩire gwĩka kuo agĩgũkĩrĩra. Ngai nĩ egũgũkĩrĩra we Mũmisiri ũyũ. Ngai nĩ egũgũkĩrĩra we Mũjuda na we Mũisiraeli ũyũ. No Ngai aragũkĩrĩra akĩenda gũthingithia matũũra na akĩenda gũthingithia mabũrũri, no we ũkerwo nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩruta, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩthara, nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩhotha na kũruta kĩrĩa kĩega ũgayane na kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo.
Ugitiri wa Ngai ni ukugia iguru riaku. Ugitiri wa Ngai ni ukugia iguru ria ciana ciaku. Ugitiri wa Ngai ni ukugia iguru ria mutumia waku na muthuri waku. Ikuo ni nyingi ihaririirio to iria murona. Na ndakwirire ringi muthamaki ona agita thakame aitaga thakame na guoko kwene tondu ni gutumana atumanaga. Namo moko maria mothe mahaririirio maguita thakame muthamaki agita thakame na guoko kwene. Ngai arogutigithukania namo. Ngai arotutigithukania na moko maya. Ngai arotutigithukania na mbara ici. Ngai arorwa ni tondu ni Ngai. Na gikuo kiria kingiathiririo na kuriwe, gikuo kiria kingiathiririo na kurimie kana kuri mutumia kwa kana kuri ciana, ndagicokia na kuri aria maragithugunda. Ithuĩ tutibatarĩte ni gukua. Inyu ni nyu murenda gukuo. Inyu ni nyu murenda guita thakame. Neitike kwanyu mĩciĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Na mĩcemanio yothe ĩracemanio, Ngai ũyũ wahandire kĩgongona Misiri, ona kũrĩ ũhoi wa mĩhianano, nĩ mũkũmenya Ngai ũyũ nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyohio, rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra mũno na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Uria Ngai acirĩire gwĩka ndekwaga gwĩka. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18 tondũ no kũ-highlight ndĩra-highlight ũndũ ũyũ. Mũthenya ũcio rĩ, gũkagĩa matũũra matano bũrũri wa Misiri marĩa makaragio mwarĩrie wa Kanani. Gũkĩhĩtagwo mwĩhĩtwa wa atĩ andũ amo marĩtungatagĩra Jehova mũnene wa ita. Na itũũra rĩmwe rĩao rĩgetwo itũũra rĩa kũninanwo. Itũũra rĩmwe rĩamo rĩgetwo itũũra rĩa kũninanwo. Bwana asifiwe sana. Ehera itũũra rĩa kũninanwo tondũ nĩ ũiguĩte. Ehera itũũra rĩa kũninanwo tondũ nĩ ũiguĩte. Itũũra rĩa kũninanwo rĩthenge. Itũũra rĩa kũninanwo rĩthenge no riume. Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ, nĩoĩ meciria maku ũrĩa matariĩ, ona nĩoĩ mathugunda maku ũrĩa matariĩ, ona mĩĩkĩre yaku ya maũndũ Ngai witũ no amĩoĩ. Bwana asifiwe sana. Ehera itũũra rĩrĩ rĩgetwo rĩa kũninanwo. Mũthithũ waku Ngai nĩ aũĩ. Ũtonga waku Ngai nĩ aũĩ. Hinya waku Ngai nĩ aũĩ. Ambatai irĩma-inĩ, mwambate nyũmba-inĩ cia mahoya, mwĩna magongona ma gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe sana. Uririkane ũru wakora Isiraeli nĩ tondũ wa ngoro ya Daudi rĩrĩa yokĩrĩirwo nĩ Saitani akiuga nĩ egũtara Isiraeli. Athaithanire na magongona ma ndegwa kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebuzi, na igongona rĩrĩa mũthamaki Daudi arutire rĩa indo ciake nĩ kũheo aheagwo nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Arauna Mũjebuzi. Kiugo kĩa Ngai kiugaga Daudi akĩrũgama akiuga, ĩhĩ ndingĩrutĩra Jehova Ngai wakwa igongona na indo cia kũheo, nĩ ngũruta igongona rĩrĩ rĩa horohio, mũthiro ũyũ ũtige kũraga anake 70,000, atumia matige gũkua, athuri matige gũkua. Na nĩ kwahĩkĩrĩirwo mũno tondũ nginya na mũraika nĩ acomorete rũhiũ njora. No thutha wa Daudi igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na atũhe ũtaũku. Mũraika akĩrwo hold on, igongona rĩa mũndũ nĩ rĩtĩkĩrĩku, mũthiro ũgĩthenga, mũthiro ũgĩthenga, kũninanwo gũgĩthenga.
thengia ruo rwa kuninirwo ciana, thengia ruo rwa kuninirwo mutumia, thengia ruo rwa kuninirwo muthuri, thengia ruo rwa kuharaganirio itura na kuharaganirio environment-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo. Ngai nĩ akuhe ũgĩ na ũmenyo. Daudi agĩteng'era agĩthiĩ akĩruta ndegwa ciake, akiuga nginya ona mĩtĩ ya gwaka kĩgongona ndeheo, akiuga nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Jehova Ngai igongona na mũthithũ wakwa na indo ciakwa na thigino yakwa. Na thigino ya mũndũ nĩ amĩhithagĩra mũno na akamĩiga haraihu handũ ĩtangĩkinyĩrĩka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Turerirwo nĩ ihinda rĩega rĩa gũcoka thaburi-inĩ, nĩ ihinda rĩega rĩa kũmenya ũndũ ũrĩa twaragia na kanua nĩ ũrĩũka practically. Tondũ thiorĩ no ũyũ moĩ kuga amen nĩ ũndathimaga, no wakinya practically kana practical ũhoro ũcio ũgakũritũhĩra. No wĩmwĩte nĩ kwĩrigithia ũrerigithia. Mĩthithũ yanyu nĩ ĩtuĩke ya kũrutwo magongona ma kũgocithia Ngai ũrĩa we, tondũ mũthiro nĩ mũkinyu, tondũ ihinda nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Ihonokero rĩaku rĩkuma ha? Ngai ũyũ nĩ Ngai wa magongona, nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 19 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakĩo kĩhandĩirwo Jehova. Mwathani arogocwo. Igongona iria tũngĩhanda nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo mũthithũ waku wa kũhanda kĩgongona ũraũhanda gatagatĩ-inĩ ka Misiri, arĩa mũrĩanagĩra nao na mũnyuanagĩra nao, arĩa magũthiũrũrũkĩirie kana arĩa ũthiũrũrũkĩirie. Na gĩkĩ kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, maandĩko maratwĩra nĩ gũkagĩa nginya gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova. Ngai witũ nĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũkũra andũ a Ngai, na no gĩgũkũra a Misiri, no gĩgũkũra a Juda, na a Misiri atwa matitũrĩte moĩ Ngai mekũgĩa na mwĩhĩtwa mwerũ na marutire Jehova Ngai magongona marĩa abatarĩte. We Mũisiraeli ũtigĩtwo hau ũgĩthiũrũrũka o ũkiugaga nĩ ũndathimaga, mwaragia kiugo kĩa ma, no nĩ kĩrĩaga gũgũteithia waga gũkinyũkia na gũikara ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũthenya ũcio rĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona gĩakĩirwo Jehova o kũu gatagatĩ ka bũrũri wa Misiri, na kũgĩe gĩtugĩ mĩhaka-inĩ yakuo kĩhandĩirwo Jehova. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Na kĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri-inĩ wa Misiri. Na wewe Mũisiraeli no wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri kũrĩa kwambararagio mĩhianano, kũrĩa kũhoyagwo ngai ng'eni, wĩ gatagatĩ-inĩ ka ihiko cia rũme kwa rũme, wĩ gatagatĩ-inĩ ka ihiko cia tumia gwa tumia, wĩ gatagatĩ-inĩ ka hoi mĩhianano, na we nĩwe Mũisiraeli. No nĩ ũrorete gũkĩrwo nĩ Mũmisiri. Bwana asifiwe sana. Ndũkahingie ũrathi wa kiugo atĩ arĩa marĩ mbere nĩo macokaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Atĩ nakĩo gĩgatuĩka kĩmenyithia ona kĩonereria kĩa maũndũ ma Jehova mũnene wa ita kũu bũrũri wa Misiri, nĩ gũkorwo andũ akuo nĩ magakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa arĩa mamahinyagĩrĩria, nake amatwarithĩrie mũhonokia na mũmagitĩri na amahonokie. Amatwarithĩrie. Bwana asifiwe sana.
muhonokia na mumagitiri na amahonokie. Na hĩndĩ ĩyo nĩ marahonokio ti Mũisiraeli, tondũ Mũisiraeli nĩ amenyerire Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ Mũmisiri rĩu ũrorete kũhonokio, take tũigue nake Mũmisiri egwĩka atĩa thĩinĩ wa raini ya 21. Nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ũthikĩrĩrie haha, a Misiri mamenye Jehova mũthenya ũcio. Ti-itherũ makamũinamagĩrĩra makĩmũthĩnjagĩra magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. Nĩ waigua ndungata ya Ngai atĩ nake Jehova nĩ akamenyithia a Misiri, nao a Misiri acio mamenye Jehova mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio nĩguo makamenya Jehova. Ahoi aya mĩhianano ũtũraga nao, Akalidei aya ũtũraga nao, Ahumenayo aya ũtũraga nao, aya makwandĩkĩte, aya mũrĩa na mũkanyua nao, makamenya Jehova mũthenya ũcio. Bwana asifiwe sana. Na mamũmenya, kiugo kĩa Ngai kĩroiga mamũinamagĩrĩre, mamũthĩnjĩre na mamũrutĩre magongona na mamũrutagĩre indo, na ningĩ mehĩtagĩre mwĩhĩtwa mbere ya Jehova na maũhingie. We mwĩhĩtwa ũrĩa ũraigua na ũramenya ndũũhingagia. Tareke tũigue ũrĩa Kamũranĩ ga 22 karoiga, ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri amaherithie nĩguo acoke amahonie. Nao nĩ magacokerera Jehova, nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie. Tondũ Mũisiraeli nĩ amenyerire Ngai, tondũ Mũisiraeli nĩ athiaga kanitha Sunday. Mũisiraeli ona ndangĩhota gũtaũkwo hĩndĩ ya ruo, hĩndĩ ya thĩna, nĩguo magongona marutagĩrwo Ngai, nĩguo mĩthithũ ĩrutagwo ĩgathiĩ ĩgatwarwo kĩgongona-inĩ. Hĩndĩ ya ũgwati wa gũtigana kwa a Misiri na Isiraeli, Aisiraeli maheirwo gwĩtĩkĩrĩka, mathire gwĩtia nginya mabini mainiũrũ, mindira cia thahabu, ikombe cia thahabu iria a Misiri marĩ nacio. Rĩu nao haha nĩ ha ũgĩ ũikare na ũmenyo na ũtaũku wa Ngai. Ũmenye we Mũisiraeli ũyũ nĩ ũmenyerete Ngai, nĩ ũmenyerete maguta ma Ngai, nĩ ũmenyerete kiugo kĩa Ngai. No Mũisiraeli ũyũ akaigua ũhoro mũthenya ũcio, awĩtĩkie na mbate kĩrĩma igũrũ athiĩ akarute magongona ma Jehova, athiĩ akarutĩre Ngai wake magongona, aigue ũhoro wa ũhonokia ũrũmĩrĩre na ũrũmie, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩonekane na gĩthiĩ na mbere. Nake Ngai oke eke ũndũ mwerũ, amahonie mĩrimũ ya Misiri na acoke amahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na ndeithie. Nĩ ihinda rĩa kumũrũrũka gũthiĩ na magongona maitũ ma gũthathaiya Jehova. Nĩ ihinda rĩa kumũrũrũka kwambata kĩrĩma igũrũ gũthiĩ na magongona maitũ ma gũthathaiya Jehova. Nĩ ihinda rĩa kumũrũrũka na kuma harĩ ũrĩ ume comfort zone-inĩ ĩyo, wĩre Ngai niĩ nĩ ndaremwo nĩ gwĩthondekera, nĩwe njetereire ũthondekere. Niĩ nĩ ndaremwo nĩ gwĩthondekera, thondekera. Nayo mĩthithũ ya indo ciakwa nĩ weno, igongona rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ, rĩtikarutwo mbere nĩ Mũmisiri. Nĩ mũgambo wa Ngai na nĩ mũgambo mũritũ, na kaingĩ mĩgambo ĩritũhaga ũhoro-inĩ wa maruta. No ũngĩheo ndũmĩrĩri andũ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai, nĩ mũgũtherio nĩ Ngai, ĩyo ndĩritũhaga mũno, ĩyo andũ nĩ mamĩiyũkagia marĩ aingĩ. Ĩrĩa njega nĩyo nĩ mũkũrathimwo, nĩ mũkwambarara. No ya gũtarwo ũrĩa andũ megwĩka na makinya marĩa mangĩkinya nĩgetha morĩre ruo rwa Mũmisiri, either kĩhonokio kana akĩninwo, wĩtigithũkanie na ruo rũu na ũkorwo wĩre bũrũri kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ mekwĩhĩtĩra Jehova mwĩhĩtwa na maũhingie. Mekũrutĩra Jehova magongona na tondũ matũrĩte marĩ a Misiri rĩ, Ngai amamũkĩre. Tondũ nĩ maigua ũhoro wa Ngai wanyu, tondũ nĩ maigua mawĩko marĩa Ngai wa Isiraeli ekĩte, makoiga nĩ twamenya Ngai wanyu nĩwe Ngai. Maigue mũthenya ũcio mahonoke mũthenya ũcio, marutĩrwo indo ciao cia magongona, mathiĩ magathĩnjĩre Jehova. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia ikinya rĩmwe mbere, tondũ ti othe a Misiri mekũhonokio, ti othe a Isiraeli mekũgitĩrwo na mekũmenyererwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tukoretwo tukihoya Ngai muno na tugithaitha Ngai muno, na mũgambo wa Ngai nĩ mũritũ. Mũgambo wa Ngai nĩ mũritũ. Ndukae kwaga kũhingia mũgambo ũrĩa Ngai aneanĩte, kwaga kũhingia ũrĩa Ngai oigĩte. Bwana asifiwe sana. Na ndukaneke ũndũ ukenie mundu, ika undu ukenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Roho wa guoya urothira thiini waku, roho wa muthiro urowehera thiini waku, roho wa kunyaririka Ngai arouthengia thiini witu, roho wa premature death Ngai arotutigithukania naguo. Ngai turekere mawihia na mawaganu maitu maria mangituma ucomore ruhiu rwaku njora utunine. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Kamureni ga 21 njokera ringi, take njokere 20 kuma 20. Nakio gigatuika kimenyithia ona kionereria kia maundu ma Jehova munene wa ita kuu bururi wa Misiri, ni gukorwo andu akuo ni magakaira Jehova ni undu wa uria mamahinyagiriria, nake amatwarithirie muhonokia ona mumagitiri na mahonokie. Nake Jehova ni akamenyithia a Misiri nao, a Misiri acio mamenye Jehova muthenya ucio. Ngai witu ni Ngai. Menyerera mwihitwa wa Ngai, menyerera guka kwa mwathani witu Jesu Kristo nitakufucia na kufucuria kwa ritho, agiuka kuiyira aria atheru, na ahonoki a ihinda riri matirenda bara, marenda makinya matuini magerete barabara ya highway, tondu matire na moko ma kwamukira maundu maria moru. Ahonoki ihinda riri, atungatiri ihinda riri matirenda kugerera kuria Stefano magereire. Andu metikitie kurathimwo ni Ngai ni kwehererio uru wothe na bara ciothe. Ayubu ti kugwa gwite, ni kurugama arugamite kiugo-ini kia Ngai. Danieli ti kugwa gwite agikio irima-ini ria miruthi, ni kurugama arugamite na maguru make wega. Sadlaka na Miseki na Abednego na Jeremia na andu aria angi manaherithika ni kiugo kia Ngai matieririirie kugerera highway iria mureririria. Tinywe nginya ukinye. Bwana asifiwe sana. Tondu guo niguo andu a Ngai turenda. Twirebo-ini aingĩ itu twirebo-ini ya Jona. Tutirenda guthie kundu tukuhia ni riua, turenda kundu tuguthie turie na tunywe na tuganwo. Muhunjia githire ni akinya Bishop John githire ni akinya ni ahurirwo karuheni ye kiratu kirie kirite thogithi ti ndaruku haha mbere, turenda kuganwo. Acio ni wahunjia mahinda maya.
turenda kwambarario twahutio hanini turoigiriria na tukaiyurwo nĩ guoya mũnene ta andũ a njaya a Misiri. Bwana asifiwe sana. Ndungata cia Ngai iria ciĩkuo itirĩ na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa moru, tũrĩ na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega. No Ngai nĩatũteithie tumenye ona maũndũ marĩa moru nĩtũbatiĩ kũmamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Mũhunjia ararwara homa hanini agathiĩ kũheo Piriton haha chemist, akoiga nĩaraigua ta aracũnga, akomio gatanda-inĩ kau ekuonia andũ thĩ yothe ndirikanai mahoya-inĩ, tondũ tũtirenda kwamũkĩra maũndũ marĩa moru. Nowe ũkĩrĩ ona moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega rĩ, menya ndũrĩ Ngai-inĩ, tondũ Ngai witũ nĩ wa igeranio, na igeranio iria ingĩ tũgeragio na ti cia ndaimono, nĩ Ngai ũcirehage nigetha arore wĩtĩkio wako ũhana atĩa. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai umai level-inĩ ĩrĩa mũrĩ ya gũkorwo mwĩ comfort zone-inĩ, tondũ hĩndĩ ya gũthingithio ya kinya nĩ ũkũremwo nĩ gwĩtiria. Andũ arĩa mekuo matirenda kũigua ũhoro wa mathĩna, ũhoro wa maruo, no nĩ merĩgĩrĩire Ngai, na mĩikũrũko ĩrĩa ũngĩikũrũka toko nĩ thĩna ũcio nĩgetha ũhotanĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai arondeithia na gũteithie, na wĩtĩkĩre kwamũkagĩra ona maũndũ marĩa mataragocithia Ngai mũtũrĩre-inĩ waku ma mbara, no niĩ njũĩ magocithagia ũrĩa wĩ hinya, magocithagia ũrĩa ũrĩ ũhoti, na magocithagia Ngai mwene thayũ. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, ũtungata ũrĩa tũratungata nĩ wa kũrĩa na kũnyua. Ingĩhũta thikũ igĩrĩ ngambĩrĩria kuga mbu ningĩ Ngai nĩandiganĩirie, tondũ ona kamũtu karĩa gatigarĩte ndigirwo nĩ ga gĩkombe. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ wa ng'aragu, na ndakuire werũ-inĩ nĩ ng'aragu. Haiya, na ti kuga kuga mbu, tithĩ ũkiuga hau mbu atĩ nĩ ũhũtire. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake warika irima-inĩ rĩa nduma we ndarikaga, warika njũĩ-inĩ we ndarikaga, tondũ ahotanire tene. Ndarĩ kĩgeranio we areka gĩa gũkinya njũĩ-inĩ na itimũrindanie, kiugo nĩ gĩake. Ndarĩ kĩgeranio we areka gĩa gũikio mwaki-inĩ na ndahĩe, kiugo nĩ gĩake, ũhotani nĩ wake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũingĩra maruo-inĩ maya na mathĩna-inĩ maya, na Ngai agathiĩ tũhotanĩire, na ti hĩndĩ mbara ĩrahũtha, nĩ hĩndĩ ĩraritũha, na twĩ babu tũgĩthamba. Ũguo tũtirĩ tũragerio. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩagũteithie na ndeithie, no menye twĩ mahinda-inĩ marĩa Saitani ehĩtĩte atĩ nĩekũhĩtithia ona arĩa mũrekwo ahoteka. Ngai nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩtũranyitanĩra ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda andũ othe mahana ta mahagaigĩte, ta matengerete marorete mwena ũmwe, makariganĩrwo nĩ njĩra ya Ngai. Njĩra ĩno yarĩtie ũhoro wayo ya gĩtwari nĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Isaia. Nĩtũgũthoma nĩ ũkũigua.
njĩra ya gĩtwari. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ andeithie na agũteithie. Ngai nĩ ahe ũmenyo na akũhe ũmenyo. Na tũririkane atĩ nĩ gũkagĩa kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Gĩakĩirwo Jehova o kũu bũrũri wa Misiri. Tondũ Ngai ndarĩ mũndũ eriragĩria gũte. Andũ nĩ kũiywo maiyagwo makaingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma na makanyũrũria Ngai mũno, makamena Ngai mũno, magokĩrĩra Ngai mũno. Na rĩu tondũ wĩ territory-inĩ icio, mũthitho waku nĩguo ũbataranĩtie. Wahũre ũthiĩ mbere ya Jehova, ũtinie ũthiĩ mbere ya Jehova, ũrĩrĩre Jehova Ngai. Nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na Amisiri, tondũ nao matirataũkwo nĩ kĩgongona kĩu gĩakĩtwo kwao kĩa Ngai wa Isiraeli. No nĩ megũtaũkwo mona ũhotani wa Ngai na merirĩrie Ngai ũyũ na mathĩkĩre Ngai ũyũ na moige ithuĩ na indo citũ, mbũri citũ nĩ tũgũcirutĩra magongona ma Jehova. Nĩguo githĩ tiguo kiugo kĩroiga. Macoke moige ithuĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tũkwĩhĩta nĩ tũkũhingĩria Jehova. Ya mũndũ wa Ngai reke ĩkorwo arĩ ca, ya mũndũ wa Ngai reke ĩkorwo ĩrĩ ca. Yaku reke ĩkorwo arĩ na ndũkainaine. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩnyita tiga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũrotũra ũkĩrũmĩtie na ũkĩnyitĩte. Hinya ũrĩa wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai ũhote gũtua matua mega na marũmu ma kũmũtungatĩra. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũnyitĩrĩra meciria maku na ngoro yaku, na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Na ndũgecirie atĩ ũgũtua matua wendwo, ndũrĩ mũndũ ũrakwenda. No igua ũrendwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Ndũgũtua matua atĩ rĩu atĩ wĩtagwo marĩtwa manene. Haleluya. Ũratua matua ma gũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũrĩ mũndũ ũrakwenda. Ũrendwo nĩ andũ arĩa marĩ rũũru rwaku, arĩa moĩ wĩ mwarĩ, wĩ mũriũ wa Ithe witũ. Amen. Nĩ kũrĩ angĩ makuonaga makona mwĩkũĩrwo wathiĩ kũiya andũ kanitha, kana wathiĩ kũgarũra kanitha ciao. Ona hunjia nĩ gũthiaga ũguo. Nĩ kũrĩ kanitha ũngĩingĩra ũguo tani rĩu ũguo ndĩ ya kĩbishop, andũ mambĩrĩrie kũnjĩkũĩra, ũyũ oka kũgarũra acirika. Mataha marĩa Ngai etahĩire igũrũ nĩ maiganu. Nĩguo Aefeso ĩroiga, Aefeso 4 yaragia ũhoro wa itaha. Ngai witũ nĩ agũteithie. Nawe ndũgatuĩke mũndũ wa kũinaina na mwĩhĩtwa ũrĩa ũkwĩhĩta ũhingĩrie Jehova. Matua marĩa ũtuĩte magocithie Ngai. Na ndũgatue matua ũkenie Gĩthire wa Nding'ũri kana Wangari wa Gĩthire na Kuria. Aca, nĩ ũtue matua ũkenie ũrĩa wagwĩtire na agĩgũthura na agĩkwamũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩti ihinda rĩa kũnyitanĩria mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo. Nĩ ihinda rĩa gũkindĩria harĩ ũrĩ. Nĩ twathomire maandĩko ngĩkwĩra haha nĩ ha ũũgĩ. Tondũ nginya ciama na morirũ nĩ igwĩkwo nĩ ikũringwo, no ciama icio itiumanĩte na kũrĩ Ngai. Morirũ macio matiumanĩte na kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Menyerera ngoro yaku. Gĩa na ũũgĩ, ngoro yaku ndĩgatahwo. Gĩa na ũũgĩ na ũgĩe na meciria mena Ngai. Meciria maku matigathũkio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23.
Gĩtombe tũthome 22. Ũguo nĩguo Jehova akahũra Amisiri, ũguo nĩguo Jehova akahũra Misiri, amaherithie nĩguo acoke amahonie. Nao nĩmagacokerera Jehova, nake etĩkĩre kũigua gũthaithana kũu kwao na amahonie. Ugai amen. Mũthenya ũcio rĩ, nĩgũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Asuri. Nao Asuri mathiage magakinya Misiri, nao Amisiri mathiage magakinya Asuri. Ningĩ Amisiri nĩmakahoyaga Ngai me hamwe na Asuri, na makahoyaga Ngai ũrĩa we, nĩmakanyitana hamwe na Asuri. Bwana asifiwe sana. Muisiraeli ndũgetĩkĩre gũkĩrwo, ndũgetĩkĩre gũtorio. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga mũthenya ũcio rĩ, nĩgũkagĩa njĩra ya gĩtwari yumĩte Misiri ĩgakinya Asuri. Nao Asuri mathiage magakinya Misiri, nao Amisiri mathiage magakinya Asuri. Amen. Ningĩ Amisiri nĩmakahoyaga Ngai me hamwe na Asuri. Laini ya 24. Mũthenya ũcio rĩ, Isiraeli agatuĩka wa gatatũ me hamwe na Misiri na Asuri, nao nĩmagatũma thĩ yothe ĩgĩe na kĩrathimo magĩtũũra o kũu gatagatĩ kayo. Nona Mũisiraeli acokio namba 3, tondũ ũhoro nĩ mwandĩke. Arĩa marĩ mbere magĩcoka thutha, we ndũgetĩkĩre gũcoka thutha. Amu Jehova mũnene wa ita nĩamarathimĩte akoiga atĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ andũ akwa a Misiri ona Asuri, arĩa ndeyũmbĩire ona Aisiraeli, arĩa ndegwatĩire matuĩke igai rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, matũũra-inĩ marĩa ũrĩ. Ngai akũrathime na akũhotanĩre. Nĩ njũĩ ihinda nĩ ikinyu, Ngai witũ arute wĩra hamwe na andũ ake, na Ngai witũ egocithie na andũ ake. Nĩngenetio nĩ inyuĩ na ngakenio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thayũ, thayũ, thayũ. Bye bye. God bless you. We mwega mwiroreri wa Mũrata wa Ngai TV ona Theophilus TV, rĩakwa njĩtagwo Mũciri wa Mwangi na niĩ njĩtagwo Wanjirũ Wainaina, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers marĩa tugakorwo namo tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ tũrĩ. Mahoya maya magakorwo marĩ ma anointing service na magakorwo magĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri. Kwiwe ũngĩenda gũka Theophilus Church njatha-inĩ ĩkĩrĩkũ? Theophilus Church njatha-inĩ itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi, na kũrĩa mahoya maya magakorwo makĩambĩrĩria wega thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo na tũgakorwo twetereire mwĩroreri witũ. Ndũkanatĩre.
Theophilus TV, Murata.